Ore mwe tugethie na mbere makiria ma atumia adigwa igana rimwe a dini ya Uithiramu mucini wa Kisumu ni mamukirite uteithio wa irio ihinda-ini riri arumiriri a dini ino mari mweri-ini wa Ramadhan. Uteithio uyo uheanitwo ni gikundi kia dawa ukinyitanira na ufarodhi wa Abu Dhabi. Murugamiriri wa gikundi kia dawa Sheikh Ismail Musa Haji ni oretie adu a wedi mwega maririkane adu aria matarahota gukinyaniria mabata mao kimariri giki. Na mwezi huu wa Ramadhan Uislamu umetusisitiza sana, na hasa wale watu ambao wana uwezo waweze kujitolea kuwalisha wale watu ambao hawana uwezo, kwa sababu katika wakati wa mchana watu wanafunga, hawali, hawanywi. Kwa hiyo angalau mwisho wa siku mtu akija akifungua saumu yake apate chochote ambacho ataweza kufungua nayo saumu yake. Kwa hiyo nawasihi wahisani katika mji wa Kisumu, katika nchi yetu ya Kenya, na pia vile vile katika mataifa mbalimbali, na wasihi waweze kuwasaidia wale watu ambao ni wanyonge. Na tunamshukuru sana mkubwa Dawa Development Group kwa sababu yeye anatizama watu sana. Yeye anatembea unafikiri haoni kumbe anaona. Yeye anatembea unafikiri hajui kumbe anajua. Unashtukiwa, unaitwa na unapewa chakula. Sasa tukipata hii chakula tumepata itakuwa mzuri, tutatumia kwa jioni. Juu wengi hatuna kazi. Ametusaidia, ameona sisi na huu mwezi wa Ramadhani tusiende kuomba kwa maduka ya watu. Ametuita, ametupatia chakula. Na hizi chakula tunashukuru, tukizitumia vizuri itatupeleka mwezi moja, ikiwa ndogo ni wiki 3. Kama mnavyojua maisha yamekuwa ngumu hii siku 2-3. Mimi mwenyewe sijafanya kazi. Tumeshinda kwa petrol kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunasukuma pikipiki turudi kwa nyumba. Lakini alhamdulillah naona saa hizi Sheikh Musa ametupatia kitu itaweza kutusaidia kidogo kitambo tunangoja petroli irudi laini. Family mwena wa Githuraini shokerirwo ni thayu wa ngoro thutha wa kairitu ka ukuru wa miaka 4 karia korite kuonekana Chantel Wabui orire ciumia 2 hituku hindi ya igongona ria mathiko maria aciari ake mathiite kaunti ya Murang'a na thutha wa gwethwo ni maafitha a borithi aronekire mwena wa Kandara. Thutha wa kirino na kigiriko kia aciari ma Chantel Wabui kuibida ria ciumia 2 magite mwana wao, riu kiriro giki ni gikinyite muthia thutha wa kwamukira riboti cia ati mwana wao ni aronekire Kandara kaunti ya Murang'a. Chantel alipotea date 16, tukaendelea kumtafuta tukamkosa. On date 30 tukampata uko Murang'a Kandara. Chantel uria worire bindi ya igongona ria mathiko Murang'a, aciari ake maugite ona thutha wa kwanirithia matiateithikire, na thutha wa kubura riboti kuri borithi mwana uyu aronekire itura-ini o riu. Tulikuwa tunaenda kumtafuta, tunaamka asubuhi tunaulizana saa tunaenda direction gani. Walinipigia nikapatana na madam hapa, kaniambia ati sala Chantel amepatikana. Mimi nilifurahia, alafu hiyo siku yote hiyo usiku tukakuja hapa, lakini hakukuja, alikuja the next day. Magitariria gikeno kiao aciari ya maugite matirariaga kana kunywa otiga kuboya, na riu maboya maya ni masoketio. Mimi naweza sema inakuanga uchungu sana ukiwa mzazi, kama umezaa mtoto umemlea amefika umri kama huyo, ameenda shule alafu unasikia amepotea. Ni watu wengi sana watoto wao wamepotea, na wengine hata saizi hawajaipatikana. Maugite marona takwari na mubango wa mwana wao kuyo, no ende morite thirikari kuoere ikinya ari maratabanicie koici na gutiga aciari na maithori. Ngeribotera iNooro TV, Jetago Masi wadia wa Murithi. Ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti ya Busia nirutugite ceceni keda cia urigitini undu wa ukinyaniru wa motungata maria iheanaga. Muoroto wa utungata uyu ni kugacirithia ugima wa mwiri kuri na njira igwetete uria Masewadi ya Murithi aratariria.
Ceceni ciothe kenda iria ciĩkĩte wega motungata-inĩ matiganĩte mogima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Busia ciamũkĩrĩte ibeo ici thutha wa ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ũnyitanĩri-inĩ na bengi nene ya thĩ. Onyango Sub-County Hospital has been able to emerge as the best level 4 health facility among the 6 sub-counties. And this is because of the hard work we do in the facility and the motivation we get from our supervisors. Sisi wogima wa mwĩrĩ ugĩte mambura maya mateithĩrĩirie barĩ kũbotithia aruti ma wĩra kubonokia mĩoyo ya aingĩ arĩa mokaga kwetha motungata mogima wa mwĩrĩ na obo kubotithia rũbonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkinyanĩria cioneki cia ruo ta ũrĩa kwagĩrĩire. This is something which was in our annual work plan and also in our budgetary allocation under ile program inaitwa Transforming Health Services World Bank, ambaye lengo lake ni kuhakikisha kwamba ile kitu inaitwa reproductive maternal child and adolescent health is promoted within this county. Ceceni iria itugĩte ciugĩte nĩ kumana na wĩrutĩri wa o ũmwe wao na ũtongoria kuma kũrĩ anene mao na kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari ya county. I believe that this initiative is a very good initiative spearheaded by the Department of Health with the help of the Governor, Honorable Sospito Jamong. It will motivate the healthcare workers to provide the adequate healthcare services to the people of Busia. Despite coming from a flood-prone area, despite the challenges that we faced, we've emerged the top, and we are very grateful to the county team, sub-county team, for always being there with us, supervisions here and there. You've been with us throughout thick and thin until you've emerged the top. Ibea ici beanĩtwo kũrĩ thibitari na ceceni iria ciĩkĩte wega barĩ ũtungata wa atumia aritũ na ciana cia ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 ona thengia wa gũkorwo kũrĩ ceceni icio irĩ nĩ kũndũ gũkoragwo na mathĩna ta mũiyũro. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ nyitanĩire na thirikari cia kaunti cia Marsabit na Garissa kũrugũria mũtaratara wa ũtambia wa maĩ kũrĩ aikari a kaunti icio ũrĩa ũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Kaunti icio nĩ igũmagĩrwo nĩ wagi wa maĩ kumana na tondũ cikaraga ihinda iraya itonete mbura na rĩrĩa yoka ĩgakorwo ĩrĩ nini. Haron Njoroge wa Maina nĩwe ũratarĩria. Komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ ĩkoretwo ĩgĩthondeka mũtaratara wa kwenja na gũtega maĩ ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩ thirikari cia kaunti cia Marsabit na Garissa kũhukia thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũtũrĩte ũgũmĩire aikari a kaunti icio. Shida yetu ya Marsabit ni maji. That water and sanitation is one of the rights that we are entitled to and one of the rights that we should be enjoying, and the bulk of the document will focus on that we not only avail water but make sure that nobody is left behind in provision of water and sanitation services to the people. Atongoria na aikari amwe maugaga atĩ ũrugarĩ kaunti-inĩ icio o hamwe na warie wacio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria wagi na maĩ makahũa. Shida yetu ingine sisi wakaaji wa Marsabit, wakati Mwenyezi Mungu inatuletea maji bure. Hiyo ni maombi yangu kwa wale ambao wanahusika na hii mradi. Tafadhali tufikirie jinsi ya kuchika hii maji ya mvua. Katika bajeti ya miaka 2 iliyopita tuliweza kujenga damu 5 kubwa kubwa za kuzidi kushikilia maji 50 cubic meters ya maji kwa kila damu. Lakini unaweza jua sisi ni wafugaji. It rains, we get water into our ponds, into our dams. Within no time, because of the heat, the water dries up, and even groundwater dries up. A period like this and dry season, you find the boreholes are running dry, and accessing water becomes a problem. Na kuona aingĩ a aikari kaunti-inĩ ici nĩ arĩithia, wagi ũyũ wa maĩ ma mahũthĩro na ma kũnyua o hamwe na mahiũ ũgacangĩra ngahĩha cia mbarĩ andũ makĩgucanĩria maĩ manini marĩa maroneka. Not only an issue of sanitation alone, but also on the other hand is also a security issue, because the scarcity of these communities has also become a source of conflict, especially in Marsabit, coupled with the changes in weather
global warming. Those are part of the things that are also causing a lot of conflict around. I'm very happy with the commitment that was given today, especially by the respective county executive committee members, to ensure that in their programming they integrate the provisions of the county action plans into their development agenda. Riu mutaratara uyu uria utanyitwo gukinyanirio kwa ihinda ria miaka 5 utanyitwo kuguna aikari a county icio na ugi wa gutega mai ma mbura, gutega mai ma muyoro, kweja ndobori na kweja ndemu, gugitanywo ati mubango ucio ungikinyanira ni ukahuthika kuhe aikari a county ingi cia bururi mai. Handu-ini ha iNooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Airetu a thukuru itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu magunĩkĩte na ũteithio wa tauro cia ũtheru iria iheanĩtwo nĩ mũtumia wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gladys Kĩng'ang'i. Agĩtongoria mĩhang'o ya ũheani wa tauro ici thukuru-inĩ wa mũthingi wa AIC Belam Agacurĩrĩ, Gladys augĩte araheana ũteithio ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ireharĩria gũcoka thukuru nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana wa mũirĩtu ũgũtigwo thutha nĩ ũndũ wa wagi wa tauro ici. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Thina wa ciana cia airĩtu gũtĩra thukuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu ũrerĩkana ũkoretwo ũkĩyumĩria kwa wĩingĩ kahinda-inĩ ka mweri ga ciana ici, amu namba nene ya aciari a mwena ũcio matikoragwo na ũhoti wa kũgũrĩra ciana ici tauro cia ũtheru. Kukosa hiyo pad, unapata watoto wengine wa kike wanakata maleso, mablanketi nyumbani which are old, na zingine zinaweza tuthuru, na unakuta huyu mtoto sababu hata akitumia hiyo pad itapita, hiyo damu itapita iende kwa uniform yake, ana prefer fadhali akae nyumbani, na unajua akikaa nyumbani hiyo siku itakuwa imepotea. Kumana na thina ũyũ rĩu mũtumia wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gladys Kĩng'ang'i nĩ ambĩrĩirie mũbango wa kũheana tauro cia ũtheru iria ingĩhũthĩrwo makĩria ma rita rĩmwe kũrĩ ciana cia airĩtu cia thukuru itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. We are visiting the constituency ward by ward, targeting the girl child. We want them to experience menstrual hygiene. We want to ensure that they stay in school, because there are challenges that come about with their seasons of life. And we have given them these sanitary towels. They are reusable because many of us cannot afford these things every month. Ũteithio wa tauro ici ũrerĩkana ũkũrehe ũgarũrũku mũnene harĩ kwehereria airĩtu aya thoni ya kahinda ka mweri, na oho ũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia maumĩrĩra mao ma mathomo, amu rĩu nĩ magũtiga gũtĩra thukuru. What we have given them today, we ensure that they will stay in school. Come May, when they come back to school, they'll be able to go through the year, because these are reusable pads and they can be used for a year. The beauty of it is that they can wash them and reuse. So for some time they will not have another problem. Part of education tunajua itawainua, kwa sababu at least akitumia kitu anasikia ko comfortable nayo, hata akienda shule hakuna mtu atajua kona hiyo wakati wake wa mwezi umefika. Kwa hivyo it has been a challenge to the girl child hata kwenda shule. Lakini saa hii tunajua by the time tukuja tufanye phase 2 hii itakuwa imesaidia huyu mtoto even in the performance, sababu wakati ako nyumbani akipitwa na masomo hata performance yake inaenda chini. Itemi rĩa gũtigĩra mwana wa mũirĩtu ndaratigwo thutha mathomo-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa tauro cia ũtheru. Rĩu Kĩng'ang'i orĩtie andũ arĩa marĩ na ũhoti manyite mbaru mũbango ũyũ wa kũheana tauro cia ũtheru kũrĩ arutwo a thukuru itiganĩte na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Because it is something we are proud of it. Kumana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi wa mbura njiganu, arĩmi kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ magũkĩire ũrĩithia wa ngũkũ cia gĩcenji nĩguo kũhota gũthiĩ na mbere kwĩrũgamĩrĩra. Arĩmi matanyihĩire 300 matũũra-inĩ ma Kanjĩre na Mwambiti nĩ amwe arĩa mateithĩkĩte rungu rwa mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ rwa NDMA rũnyitanĩire na rũhonge rwa kũgitĩra njogu rwa Savo. Igũrũ rĩa thĩna wa kwanangĩrwo mĩgũnda nĩ njogu, ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũrĩ kuo ũtigĩte arĩmi mwena wa Taita Taveta hatĩka-inĩ nĩ kwaga mbura njiganu ya gũkinyĩrĩria ũrĩmi wao, na ũguo rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA rũgathugunda njĩra njerũ cia gũteithĩrĩria arĩmi aya kũgerera ũrĩithi wa ngũkũ. Msimu
unatuchenga. Saa nyingine mkulima ametayarisha kabisa, ameweka hata mbegu, pembejeo zote ametafuta, ameweka shambani, mvua imenyesha, lakini ile mvua ikinyesha inarudi na potena kama muda mrefu, hata ikija kutokea tena mmea ushaathirika na mkulima hivyo anakosa mavuno. Tukisaidiana na livestock department tuliweza kusupport nyumba 40 na kuku 33 au improved kienyeji. Charity Waunda ni umwe wa arimi aria magarurirwo muturire ni uriithi wa nguku, akiuga ni umuhotithĩtie kugia na irio na oho agakorwo na mbeca cia kurugamirira mahuthiro make. Nilikuwa asili mayai, nakula mayai kupitia kuku, nyama kupitia kuku, pia nauza. Paka saa hii niko na gasi pale, gasi kuka, na nilikuwa sijui kupika na gasi, nimemalizia juzi. Nashukuru kupitia hawa kuku. Hamwe na jui iria arimi aya maheirwo kwambĩrĩria tabarĩra ĩno, no mahetwo mashini ya gũtũrĩkithia matumbĩ nĩguo mahote kwandandũra ũrĩmi wao mone umithio makĩria. Tuli support kila village na incubator ambayo itawasaidia kuendelea uzalishaji wa hiyo biashara ya kuku. Inanitolea vifaranga kwa wingi. Manake sasa kuku wanatoa pengine 10, 15, lakini hiyo sasa inatoa kuku, watoto wa kuku kwa wingi. Manake sana nikipata kama juzi nilitoa vifaranga 30. Itanya rĩa tabarĩra ĩno nĩ kũhe arĩmi meciria ma maũndũ ngũrani marĩa mangĩka otiga ũrĩmi wa mĩmera na makorwo marĩ ma biacara. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aikari a Samburu ya irathĩro na ya rũgongo arĩa magomeirwo nĩ ngigĩ cia werũ nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa ciringi mirioni 35 cia kũmateithia gũcokereria mũtũrĩre. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ hamwe na thirikari ya kaunti ĩyo. Nĩ ũteithio wagĩrĩirwo nĩ kũmateithia gũcokereria mĩtũrĩre yao harĩa yathingithirio nĩ ngero cia mũrimũ wa COVID-19 na ng'aragu. Harũni Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ikundi 135 cia aikari a wodi 8 cia kuma Samburu ya irathĩro na Samburu ya rũgongo nĩcio ikinyĩirwo nĩ ũteithio ũcio wa makĩria ma ciringi 200,000 o gĩkundi wa kũmacokereria thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ngigĩ cia werũ mĩaka 2 mĩhetũku na gũcũngĩrĩra wanangĩki mũnene. Loka za nzige ilikuwa imemaliza nyasi, mimea. Kwa hivyo wanyama wetu pia wamepata shida kwa sababu ya locust. Pastures zilipotea, vegetation farms ziliathiriwa sana. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ ĩrĩ ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ĩyo ya Samburu. Kila kikundi imeipata pesa 250,000 ya kusaidia kurecover the lost ya hiyo hasara ya nzige. Nĩ ũteithio ũturanĩirwo na wa gũcokereria mĩtũrĩre yao harĩa yarĩ mbere ya ngero ya mũrimũ wa COVID-19 na ona ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri kuma o mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Kwa hivyo kutokana na hayo kiangazi ikaanza, maisha ikakuwa ngumu, tukaanza kupoteza wanyama wetu. Jirali hii pia ikawa imezidi, na tunashukuru project hii ya locust ambaye imekuja kutusaidia kwa wakati huu mgumu. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune, ministry ya ũrĩmi na honge cia kĩmabũrũri, ngigĩ icio cia werũ ciathũkangirie irio cingĩrĩo nĩ andũ milioni 80 harĩ mũthenya ũmwe na gũthũkangia irio cia mahiũ na gũtiga arĩithia milioni 3 matarĩ na gĩa kũhe mahiũ mao. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Harũni Njoroge wa Maina. Mũthuri wakwa arĩ handũ wĩra-inĩ no rĩrĩa aiguire atĩ hau irio iraheanwo tũhũ anga nĩ ngari akomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe. Mũthuri ũcio wakwa anga nĩ ekũnderute na tũmĩtugo anga tũtarĩ twega.